The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. Nike modu kaideko woko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete woko nowe gwatire woko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tamuhyo yani uci ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mucii wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaingira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Vimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Chitagwo Shirwa GP CEO Ewama Properties Limited. Hahade ni matu ndagika 5 tu kuma Matu town. Plot ici cia 50 by 100 na cihutĩtie rami. Thogora nĩ 350 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 400. Tuhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town Professional House 4th floor. Twina migunda kundu kuingita Girigiri, Naivasha, Embu na Birikani, Kajiado County. Migunda ito yothe ina taito na ihakuhi na bara na ina thitima na mai. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Top Care Lands Kenya nitora kuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm ore turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Ruiru Town Greek Towers first floor kana otore thimu all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia.
Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Kabia we utigirire bisha citu cia family citinathuka ni undu waku wihoka ni wanyita uria ndakwira. Inbreeding egioka thini wa hadi yaku ri wambere production ithiaga thi quality ya mburi igacenjia nayo. Haiya tata Sami hatire na mundu ararehe muturire-ini wake tondu uria weho ni nie. Igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori maciari. Undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria noro mukinyirio hau guko kurakite andu acio atatu makijuria kive enaku na kujera-ini nitoingagira hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi na sukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku jera wina mahitia ona gutwika na muthuri uri na mahiti ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria mewathe metikitie no marute wira taria matari na wathe. Maitho timo kuhota, maguru timo kuhota, moko timo kuhota, meciria ni mokuhota. Ijihoya mundu othe ina disability kana wina mundu ina disability amurute na nja onekane. Othe to moigaga wathe ti kwiremwo. Njetago Simon Kibe. My man's got a problem. He lives by the bottle that's weighted. Says but it's too old for working. Ihinda ria kiambiriria kiru 1 2 3 4 na tikiambiriria kiru ati tondu tutikoretwo twi hamwe nawe ageni aitu ndamugeithia muriega no ni kiambiriria kiru gia gucenjia maundu maria we tariu no atuonie movement ya blood circulation ukoretwo githii na mbere na kwirorera kahinda-ini kau ka miaka kenda tukoretwo hamwe nawe. High blood pressure na higo ni itwaranaga muno. Joint yothe mwiri-ini waku ni important muno. Maundu maya ni megiĩ mĩrĩre mĩega kũnogora mĩĩrĩ itũ ona mawĩra maku maria we ukoretwo gĩtuhe moria tabarĩra ya ndũria ndagĩtarĩ iraguteithia. Mwambĩrĩrio nginya gatano tukoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 tugacoka tugagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Tukite na mururumo mweru na umemerekia wa mohoro utari mucambicure jamba na ngatha njeru cia mohoro. Inoro TV titaguko kuma guo.
rimwe muturire ni uthiaga mugaru na matanya maitu na ti mahetia gukorwo te kuigwa wega rimwe. Ni wega kumenya dalili ciothe cia murimu wa meciria niguo kahota gwetha uteithio riria thina ucio wa kugumira. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Nitugwiciragia. Ase wacho nyathini toko winja to thani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamo ni fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. O muthenya thaa 2 cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku, ũkanjĩhokera ndĩ ũrore. Wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo, mũthingi wa bamĩrĩ, maĩ maku, mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma bamĩrĩ. Weuma nyũmba yakwa. Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inooro TV. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Kinya ciana mĩciĩ-inĩ yaire atumia nĩ morire mabe matoererie nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njohi. Andũ aitũ kwĩna mbu matũra-inĩ na ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mathĩna nĩ maingĩhire mũno. Okorwo ndĩ na wĩra ndiũ kana he ũndũ ũngĩteithĩka. Ciana citũ kuohanda citakinyĩtie mĩaka, mĩrimũ ya meciria, biacara citũ kũhotoma, customers nĩ makũra kana matige gũka kũgũra, na njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Maya mothe magatũhinyĩrĩria. No tũkuga atĩrĩrĩ, ũkai tũikare thĩ nĩgetha twaranĩrie. No wone muthuri ona wambie kwipondoa gwakwa no ipondoa go thĩinĩ wa thĩ harĩa ciĩruru ihithaga hitho kaga gũcera no ndaigua inegene ũkagũcera ũndĩ wa rika rĩaku kamũringanishe koguo ũyũ nĩ wamwanyitanĩire nake nayo mĩheehũ ĩkanyitĩrĩra rũgano ĩno nĩ nda ya makweli ũndũri ũcio wĩnaguo mũrũ wa nyũkwa nĩegũka. Wĩrorere mĩthako ya gũcanjamũra ngoro ya Central Cinema. Abonyite kĩheo gĩkĩ karĩ ramwe wao o mũthenya thĩinĩ wa Inooro TV. wase wakiona ses the fiesta gal ethini wa gikaro ukamenya ati energy egukorwo e top
tabarĩra ya mwĩgangaro rĩu yũkĩte na mũrurumo mwerũ andũ matitũraga handũ hamwe nĩ wega kũgarũragĩra. Yes, maica matirakienda mapressure ũguo mwĩgangaro tũngĩte na ngiĩ njerũ ũgacemania na niĩ ngĩgũserve nyĩmbo njerũ njega. Wagwan ino ni nene ino ni mwaki retwo getwo Jonato gekonyore haria turi kurehagera show irauma thandi kapu. Thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi o Jumatatũ tũkũrehagĩra arĩmi ngũrani na ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa ũrĩmi gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ngano, ũrĩmi wa nyanya, ũrĩmi wa ng'ombe, ũrĩmi wa mbũri ona ũrĩmi ũngĩ wothe. Tũtikoragwo o gũkũ o nginyagia mabũrũri ngũrani nĩ tũhotaga gũcera gũtigĩrĩra atĩ we mũrĩmi no ahota gũteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩtigĩra kũnyitanagĩra na niĩ tũtigĩrĩre atĩ arĩmi othe nĩ magĩa na ũgĩ mũiganu wĩgĩmaine na ũrĩmi. Ithuĩ tugaga mũgĩ nĩ mũtare na nĩkĩo ithuĩ twĩta mũgambo wa mũrĩmi tũratigĩrĩra we no ahota kũhĩga atĩa Kĩmĩtĩ wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa mũgambo wa mũrĩmi nĩyo tabarĩra o Jumatatũ twaririe. Watu wangu wa nguvu toketa na good news todo niĩ nono adisia na DJ Quiver turamurehera tabarĩra njerũ ya Dash Mwaki na turoka matũra-inĩ yani kwa street. Tunataka nyinyi ma dancers, angĩkorwo dance crew yaku ni normal mutokeleze pale hivyo mtaani Kiambu County. Tunakuja Nyeri, Embu, Murang'a na Kirinyaga na Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. O Juma kwanjĩrĩria thinacara na nuthu nginya themwe cia hwaĩ-inĩ nĩ Dash Mwaki. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra Mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Turakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Mboco nĩ cia mĩthemba nĩ mĩingĩ nini na nene. Mboco ĩrĩa nene noe ĩtagwo noe tũmũhũre irohe. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya. Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ nĩ twoka mwena ũyũ wa kaunti ya Laikipia. Tũrĩ mũciĩ wa Nanyuki thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia. Nĩ njĩtagwo mũrũki wa mũcoki ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ũmũthĩ nyitĩrĩire mwaro handũ-inĩ hawe rwa Nyambura ũrĩa ũkorwo agĩcokereria kiumia twerekeire. Twetereire ageni aitũ makorwo magĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tũrĩ na Gavana Joshua Irungu, nĩwe gavana wa kaunti ĩno ya Laikipia, Senator wa kaunti ya Laikipia John Kenyua, nake nĩ ũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na Mheshimiwa Jane Kagiri nĩ mũmbunge wa kaunti kana woman rep, nĩ ũkorwo magĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ kahinda gatarĩ haraya nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta ciĩgiĩ kaunti ya Laikipia, ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na maũndũ marĩa mothe mahutanĩtie na ũkũria na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No mbere ya makinyĩte twĩna heshimiwa award itiganĩte kana MCA award itiganĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkorwo tũkĩmanyita ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tũrĩ na mheshimiwa kana MCA kana mheshimiwa wa ward ya Umande oĩkaine ta Daniel Mugweru. Karibu sana mheshimiwa, hii no tukahe mweke ũcio nĩgetha ũkorwo ũgĩtũnyita ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mweru njĩtagwo Daniel Mugweru, ndungataga andũ a Umande, ndĩ MCA wao. Umande nĩ wodi ĩmwe thĩinĩ wa 15 iria ikoragwo thĩinĩ wa Laikipia County na wodi ĩmwe ya 5 iria ikoragwo thĩinĩ wa Laikipia East constituency. Na njuge karibuni sana gũkũ gwitũ Laikipia, gũkũ Laikipia East na Nyuki Town tũrĩ. Thank you muno. Asante sana, thank you muno mheshimiwa. Na ndereti ĩno ĩgiĩ watho wa kĩgĩna nĩ koretwo gĩthiĩ na mbere mheshimiwa, na ndereti ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya kĩbũrũri. Mũingĩ ũrĩ na nginya tarĩki 28 gũkorwo ũkĩruta mawoni maguo igũrũ rĩa ndereti ĩno. Mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa mendekithia maya ma watho wa kĩgĩna? Bũrũri wa Kenya nĩ harĩa ũkinyĩte no wagĩrĩte mũno, nĩ tondũ gũtirĩ watho ũhetũkagio mũingĩ ũtahucĩkĩtwo. Na koguo nĩ ihinda rĩega harĩ mũingĩ wa Kenya
o mundu eyumirie na nigetha auge maoni make mari areciria tondu bunge nayo ndingihitukia uri ereciria yagire kuhitukia uri muingi urenda na uma ni ati muingi muno na noguo gukiagirire utiri mundu wa thino wendaga kuhinyiririo na koguo muingi wa Kenya fiu ngikondu kwenda kuhinyiririka ni wega mundu aumire arie o riu mbere ya deadline iyo nigetha uge tutikwenda giki tukwenda giki na nigetha wira ucio ndukakirikie nyingi bunge hetukie nyingi macoke mambiririe muingi wa Kenya wambiririe kunegena o haria wari na ihinda ria kuga na koguo nginya ona inywe andu a media kiria mungi tuteithia muno ni guthie mukimenyithagia muingi hinya waguo mumenyithie muingi fata wa kuyaria mumenyithie muingi fata wa kuga maoni maguo na nigetha maoni macio ma include thiini wa finance bill area iroka ihinda-ini riri uguo maundu mariku ungienda makorwo magicenjio thiini wa watho uyu wa kigina generally kindu giothe kingihutia mwananchi uri urithi tandu andu acio ithuĩ turi MC acio nio tutungataga ithuĩ ni ithuĩ turokagirwo kiroko ithuĩ ni ithuĩ tumenyaga maundu maria mothe maria mahutagia mundu uri urithi ikaya riothe ria mundu wa kirathi gia thi riu riageire kunyitwo na rinyitwo no ritu muno ona korwo andu aria mena hinya manyitana maria ingi maugi undu mundu umwe wa kirathi gia thi auge twageire gucoka mwena wocio tauna ithuĩ ni ithuĩ ingi gukira andu acio othe wonaga mena hinya na koguo muingi u witu tariu to muthi muthenya utu iguku thini wa Nanyuki andu ayo rona haha uguo maundu maria mothe mangiuga magirire kunyitwo na mekirirwo muno mundu ndakaumio haha thii Nairobi kuga maundu make auge marieritwo ni andu aya tondu aya nio matuthurire aya nio matutumire ucio thia Nairobi athiaga tondu ni aheirwo hinya ni andu aya na uria kuri ni ati hinya wa muingi niguo nderegitagwo kuri andu acio mathuragwo na koguo kiria wageire kuga no kiria utumitwo ndwageire kwaria meciria maku ka matu mari ureciria thiini wa county mutaratara otoyo woheani wa maoni ni ukoragwo githii na mbere guku thiini wa county ya Laikipia ukoretwo giterefona njira etari ate riria riothe hena direct iraririo thiini wa bunge ya county ya Laikipia muingi kuringana watho wa gatiba gicunji kia 118 ni wagarire kana wina hinya wa ukorwo makihena maoni mao mutaratara ucio guku thiini wa county ukoretwo giterefona njira etari ate mutaratara wa public participation wa muingi umani ati kiu ni kihoto kia muingi no thiini wa Laikipia na tuge generally almost bururi wothe andu matire mamenya fiu fata woguo na koguo public participation ikaigio negitwo ukoraga andu aria marathie ni andu 10 20 o aria hihi ringi ona mundu athie ringi ahota gukorwo ndari value arongerera no aria mundu wirirwo oke ugakoraga nginya ri andu marero mariririo ndu wao wa fata ugakora mundu nginya areciria no arihirwo nigetha oke kana erirwo he kindu gikuo nigetha oke ucio niguo thina uria tukoretwo naguo bururi-ini uyu na koguo andu aitu ni makwenda mathie makimenyithagio fata mathina maingi maria makorwo thiini wamo nio meikagia thiini wamo ni undu wa kwaga guthie kwiaria mundu uria moru muno thiini wa bururi ni mundu uri okoragwo na undu mwega angira andu agakira naguo ari nyumba gwake tondu eherithagia na akaherithia nginya aria angi mataramenya Thank you muno, asante sana. Tuina muingi kuma icigo itiganite kana ward itiganite guku thiini wa county ya Laikipia. County ya Laikipia ithondeketwo ni icigo ithatu cia ubunge: Laikipia ya rugoko kana niyo Laikipia North, Laikipia ya irathiro na mwena wa Laikipia ya ithwiro. Tugithia na mbere na ndereti itu muthenya wa muthi twetereire ageni makorwo magikinya. Ndenda mututaithiririe gutariria kana ni mukoretwo mukiheana mawoni riria rithe kwina ndereti irathi na mbere kana iraririo guku thiini wa county mundu roya guko hau no mbere atukite hari twambe tuthi hari mundu gwitwo Thomas Gachara. Thegi wa mucoki ni njitagwo Gachara na ni mu secretary general wa kiama kia Jubilee thiini wa Laikipia county. Ndu kunyita ogani thiini wa Laikipia na wega muno ni guthura Laikipia county kurehe kiririmbi ni kindu kiri ingiuga thiini wa public participation kana woni wa muingi ndũngĩtinda ũgĩthiĩ hau gũthikĩrĩria woni ũrĩa ũrero rute tondu already ũrĩa ũrakurehera public participation ni ũrakwĩra ino nĩ tũkũhetũkia wende kana ũrege. For example rĩrĩa mũndũ mũgima athire auga atĩ arongerera mũgate nĩgetha tũtikanyitwo nĩ mũrimũ wa diabetes rĩ na gwitũ nginya mũgate tũrĩaga slice kamwe ndũrĩ ciana ikĩrĩ nyingĩ rĩ ũkona hatirĩ bata wa gũtinda gũthiĩ kũ
public position rĩngĩ umĩte umande na public position irekwo thoko-inĩ socio horo ndũrĩ nginya tigiti wa kuma kũu ũke ũthiĩ public position nĩtwerirwo atĩ nĩ ũgwĩtanwo tũkarute mawoni nĩ ũndũ wa finance bill ĩno ĩrekwo ya national government no kaĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũraigua harĩa ĩrekirwo kana ĩgekwo atĩa twetereire aheshimiwa moke hatũmũria atĩrĩrĩ marũgamĩte mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa finance bill ĩno na ũrĩa ngwendaga kũria mũndũ tondũ ndanoka Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ndĩmũrie nĩwe wambĩrĩirie nyamũ ĩno ya one man one shilling one vote ĩrakinyire ha ĩrathũka. Thank you. Asante sana. Hena mũndũ ũngĩ ũkuoete guoko mwena ũrĩa nĩ akũnengerwo kamera hau nĩgetha. Mjambo wananchi. Kwa majina mimi ni Boniface Nyamunjarara ama kwa mtaa anaitwa Jango Master ama gavana wa mwananchi. Mimi ile kitu nataka jibu ile nimesikia mheshimiwa akiongea. Wacha tuseme Laikipia tuko na shida ile hujawahi ona shida. Public participation inaitwa wale watu wanaelewa. Ya kwamba mimi kama niko na MCA tunajuana. Utakuta hiyo kitu iliitwa, majina ikaandikiwa, ikapitishwa. Wacha tuongee uongo. Ile iko inaendelea. Na hiyo ndio ile kitu ya wazi. Because kama leo nikiambia mambo ya water bill. Water bill unaona ni mvua gani imenyesha. Sikumenyesha mvua kabisa. Tuko na waziri wa maji. Sasa hii maji yote naenda Indian Ocean. Baadaye hawa watu ndio watarudi kulia kusema watu wako na njaa. Ni kitu gani wamefanya na tayari pesa waligawiwa last time. Sasa tunaelekea mwezi wa ngapi wa 6. Ile pesa walipewa kama hawajafanyia si wanarudisha. Wacha tuongee ukweli. Kama public participation ni ya ukweli. Tunafaa, unajua ni watu wengi hata kijijini wako na ile simu ya kabambe. Ukiweka vitu WhatsApp, ule mama mzee atajua nini? Wacha tuwe na gari because tuna magari zunguke kitangaza. Watu waelewe kwa wazi. Kama juzi umeona madaktari wamegoma. Watu gani wameamka kusema madaktari walipo warudi? Because wale watu wako na mshahara. Na si ndio tunaumia. Kama mimi nafanya na watu wa cancer. Those people are suffering. Unajua ile ni janga dunia mzima. Si tungeomba hawa watu wakuja tuwaulize maswali kwa maana tumeshoka. Because ile kitu wasemi ya ukweli. Asante sana. Mheshimiwa no igwa ria muthuri ucio korwo gitarĩria hau akiuga maoni maingĩ makoragwo makiheanwo nĩ arĩa moyaine na aheshimiwa aya. No nyende hiũ korwo gĩtucokeria ũndũ ũcio agitarĩria akiuga andũ arĩa kaingĩ mathiaga mũkũhoya maoni mao nĩ arĩa moĩkaine nĩ arĩa marĩ cikaro-inĩ ici iria ikoragwo igĩteithĩrĩria gũtunga watho. No njuge ũguo arauga nĩ kũhana gũtuĩka ma na gĩtũmi nĩ kĩmwe. Tarugo mũthĩ ũyũ andũ arĩa me haha ũguo taũ ndĩmoĩ othe. Haha ndĩrona andũ aya nĩ arĩa njũĩ na ingĩ ao ngĩmatuĩria. No arĩa mathiaga na waheshimiwa wakorwo ũcio mathiaga na ũyũ mathiaga na ũyũ na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ we ũwĩ kĩhoto rĩ rĩa warũgama aragia handũ arĩa matangĩhota kwĩyaria. Hingo ĩrĩa woka haha ũguo rĩ tiga kwaria ndeto ciaku. Ario ũndũ ũrĩa ũngĩteithia andũ a Laikipia, ario ũndũ ũrĩa ũngĩteithia mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩkinyia haha ta onao matingĩkĩhota gũka haha othe. Arĩ wauga no age tigiti wa gũthiĩ thoko thingitho. No we mwenyewe no one tigiti ũngĩmũkinyia ho. Thiĩ ho uga handũ-inĩ harĩa matangĩona tigiti wa gũka. Tondũ kĩrĩa kuga public participation nĩ ĩngĩũkwo nĩ andũ 20. Ũrĩa makuga ũcio nĩguo uge wa mũingĩ ũcio. Na koguo rĩrĩa ũthiĩte ũkaria rĩ hingo nĩrĩo ũreka kĩhoto. Rĩrĩa ũregete gũthiĩ atĩ tondũ andũ arĩa angĩ matinoka we waima andũ a Laikipia othe kĩhoto kĩao wamahinyĩrĩria onawe ũhinyĩrĩrĩke oho. Na koguo kaba kwaria handũ-inĩ harĩa matangĩhota kwĩyaria. Asante sana. Thank you muno mheshimiwa. Ntuko turuka kũrĩka kahinda gatarĩ haraya. Tobe tuikirie hanini. Ririkana ũrĩa ingĩ tũgĩthiĩ na mbere twetereire aheshimiwa atatũ a gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Governor wa kaunti ĩno mheshimiwa Joshua Irungu, Senator wa kaunti ĩno mheshimiwa John Kinyua na nginya Jane Kagiri mheshimiwa niwe mũbunge wa kaunti kana woman rep. Twetereire makorwo magĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩmegũkinya kwa tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. No kwa ihinda rĩrĩ twamba tũikirie tucokererie kahinda gatarĩ haraya.
I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good, or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Are you passionate about medical and health sciences? Your future in healthcare starts here. We are now announcing our May Grand Intake in our School of Medical and Health Sciences in courses like Health Records, Caregiver, Perioperative Theatre, Medical Engineering, Nutrition, Community Health, Social Work, Science Laboratory, and many more. We boast modern, well-equipped skills laboratories and have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at Jordan Towers, Thika Town, Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. She heard like me, the flamingo. We delete the good or just have Murimi wa bebe wigwatire magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron yuragaga ngunga na ihenya na kaimana na ironeka thiini wa Agrovet we gukuhiriirie. Uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Emaron, dawa namba imwe ya kuhurana na kigunyo kia igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori maciari undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria noro mukinyirio hau gugu kurakite andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani saizi nasukuma kifungo cha life sentence muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurecover hiyo muda nikienda hapo nje gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika na muthuri uri na mahitia ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria mewathe metikitie no marute wira taria matare na wathe maitho timo kuhota maguru timo kuhota moko timo kuhota meciria ni mokuhota igihoya mundu othe ina disability kana wina mundu wina disability amurute na nja onekane othe twaraniria nao moigaga wathe tikwiremo njetago Simon Kibe. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods.
O muthenya thaa 2 cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wirorere rugano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo mũthingi wa family maĩ maku mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma family we uma nyũmba yakwa Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inoro TV. We pau hanyuria mwico kuona mburi ri ria riri ukerwa ati no ni mburi ya iria mburi minimum ya mai maria yagirirwo ni kunywa it's 5 liters a day. Mai ma contributaga to 50% ya production ya iria. Koguo mburi yaku ĩngĩaga kũnyua mai, that means ona iria no rĩgũthithĩ. wakiona ses the fiesta gal edinyi wagikaro ukamenya ati energy egukorwo e top safarira ya mwigangaro ruyukite na mururumo mweru andu matituraga handu hamwe ni wega kugaruragira Yes, maisha matirakienda mapressure oguo mwigangaro tungite na giegi jeru ugacemania na niigi guserve nyimbo jeru njega Wagwan ino ni nene ino ni mwaki retwo getwo Jonatu gekonyore ara turi kurehagira show irauma thati kabu kinya ciana miciini yaire atumia ni morire mabe matererie nyamu ino igwitwo njohi andu aitu kwina mbu matura-ini na ngui miciini itu mathina ni maingihire muno oko ndi na wira ndio kana he undu ungitaithika ciana citu kuohanda citakinyetie miaka mirimo ya meciria biacara citu kuhotoma customers ni makura kana matige guka kugura na njuragano thiini wa micii itu maya mothe magatuhinyiriria no tukuga atiriri ukai tuikare thi nigetha twaranirie. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ mũciĩ wa Nanyuki thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, kaunti number 31 namba 31. Hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte nĩtũgũkorwo na ageni gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa tũrĩ nakĩo. Tũrĩ mũkawa-inĩ ũĩkaine ta MS ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nanyuki, no kumana na itũmi itiganĩte amwe aheshimu arĩa tũngĩakorwo nao gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya ũmũthĩ matikũhota gũkorwo magĩkinyia. Senator John Kinyua ndekũhota gũkorwo agĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũmbunge wa kaunti Jane Kagiri onake ndegũkorwo agĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ, no
tuli na bahati ya gukorwo tukinyitania na governor Joshua Irungu wa kaunti ino ya Laikipia. Ri nilio itena riake ria keri na ria muthia kuringana na gatiba niwe tugukorwo nake tuli hamwe na muingi kana aikari a kaunti ithatu kana icigo cia ubunge ithatu cia kaunti ino ya Laikipia ya irathiro ya ithwiro na Laikipia ya rugongo niwe tugukorwo tugitereba nake geikaro muthenya wa muthi. Karibu sana governor. Thank you muno. Na karibuni sana. Asante. Thank you muno. Omwe wa maundu maria mweshimiwa magumeire kaunti ino ya Laikipia na gikiro kinene muno ni uhoro wigie uhaguku wa ugitiri. Minister wa ugitiri we mwene Minister Kithure Kindiki ni akinyete thiini wa kaunti ino gategateka kaunti igiri hutitio ni uhaguku wa ugitiri. Uhoro cio uhutetie kaunti ino ya Laikipia na njira etariete. Bwana Muchoki Kenya bejoe kanya gaka kuithia aikari othe ara Laikipia county andu ara Laikipia ni ndamugeithia muno wa ili mwega na makiria joe kanya gaka ukaribisha andu ainoro Bwana Muchoki na timu yaku karibuni sana. Kwanza muri kundu gwetagwo mwisho wa reri na ndiko na nyuki na ithu tithe twahingiriirie reri no turende thie kuria Isiolo na nigethe thiire kuria gwitu Laikipia North na nigethe yuke na ng'ombe igiikurukia kuria mwena wa Nairobi na koguo andu arona maikaire guku ni gatagati ka andu aria othe a Laikipia makiria andu 800 maria tuikara guku mwena wa Laikipia county na koguo muigwe muri mucie muno karibuni sana na ni njui atongoria a Laikipia county aria tuko nao aria magwagirwo ni gukorwo megikaro-ini giki makiria muthenya wa umuthi ni tondu akoranirie na andu a Laikipia county ni twi na senator witu Mheshimiwa John Kinyua uria wagia na kaundu ka hinahi na ihenya ni tondu tukubangite ithuothe tatongoria tuko twi guku makiria muthenya wa umuthi ukorwo wakwarania na andu a Laikipia county kuria mangiuria ciuria na ithu twi tatongoria tuko tukimacokeria kwa senator anyitwo age na undu wa naihenya muno na ni tondu akumana ni ofi atwika wa gucokio na thutha no undu wa ni undu wa ruriri na kana ni tondu wa bururi na koguo acoka Nairobi nake Mheshimiwa Jane Kagiri na niwe women rep witu onake otaguo again twina Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri na twina Mheshimiwa Dr. Wachira wa Karani wa kuria kuria Laikipia West othe wa mbere mucokire kengwire andu acio ria tumathuraga kaingi mathia gutu represent kuria magathi gututetera Nairobi na maundu maingi ni uramenya ihinda riri niro kwina uhoro wa finance bill ya national government na maundu mangi maingi muno ma bururi kwa andu acio magakorwo magitwo kamiti-ini iria cikorwo kuma Jumatatu guthi na mbere no ni kire gatu magoro ndi haha Muchoki ni ati ni muthuri wa itura riri na nie ndietagwo Nairobi ni ndu wa guku na kuona nginya njikare na andu aya mahinda-ini mothe koguo nie Nairobi thiaga ni tondu wa ndagika imwe igiri ni tondu maira ni magane andu acio magio ni gututetera kuria kuma senator women rep abunge magio ni gututetera kuma na kuria magitu represent kuria nationally na ke governor wira wake ni wa kuria Machinani ukorwa kiruta wira kuria Machinani na nikio muthenya umuthi ati no ngijita anytime una utai na mfango ukio hitukira Laikipia uko ngora Laikipia ni tondu wira wakwa wi guku na riu tandai eno na ndacererwo Muchoki ngwagio ni gukorwo ndi guku ngimubangira iti tondu wira wakwa ni njui andu a Laikipia county ni mathurire makenyandika wira na koguo nie tigo kwagio ni guka ubanga iti ni ngwagio ni guka ubangite iti no my apology ni tondu ngerekera kiuria kiworia gia security ati muthenya wa muthi nguthiete guthoma kanitha kuria Laikipia North na ni tondu wa barabara itu ya kuma haha Nanyuki gwethie Ndondo igakorwo ni barabara imwe ria ngoretwo ngihurana nayo ni tondu tariu muthenya ungi riria mbura iraurire nene muno turari cut off andu a mwena uria ariithi aitwa a mwena wa ruru kuria Laikipia North matingironire ke ona barabara itirari njega na kuo icio nicio cia tuma tucererwo kundu kumwe ndakinya kuo ndatwika wa gutwarwo kuria kuratwikire kuragia na matwika maingi muno kuria nginya bururi nduramenyete ati Laikipia North ni gutwika kwina matwika na kuo ndirakora kuri na andu ona ndaika eno tukiho irio cia gutwara kuria gwitu Laikipia North nikio giatumanjererwo Muchoki na kuo ni nguhoya apology na koguo ndi haha na andu a Laikipia county na makiria hindi ndathie kuo ni twagia na uhoro ucio wa guthie kundu kumwe ni tondu wa insecurity ire koretwo ikuo na makiria insecurity irakinyira handu mbere tro insecurity ya gatagati ka ariithi na arimi neyo irari kuria gwitagwo Laikipia West kuria turiganitie muhaka munene muno na andu a Baringo kwa andu a Laikipia mwena uria wa West
mako wira wao wa kureithia no nakuo kureithia no gukamaiga kamagiro kuria kungi kwa ithu twakao turia kuiga ng'ombe no ene ng'ombe magoka magaciraga oria menda no riu ni kurakinyire handu hangi bwana Muchoki ati riu uici wa ng'ombe na insecurity iratwika riu boda itu ya Samburu na Laikipia gwakorwo nakuo kwina thina na kuria Isiolo nakuo ndaikeno kwina operation nene irekwo na ikyo tungenda gucokeria mutongoria witu Dr. William Samoei Ruto ni wira mwega kuhitukira Rigathi wa Gachagua na mundu witagwo Kindiki Kithure ati ndagikeno kwina operation silently na ndenda gukwira umuthi ona witnesses ya twage nao na testimony ni ati Laikipia North kuria Mukogondo West kuria gukoretwo kwi kundu hotbed ni tondu wa insecurity riu ati ni kwega na koguo ni kurathi na mbere na twenda kwashua ati andu ona utari na njukaniriro nene mishinga ni ambirie gucokio already ni mahotete atongoria aria marehetwo kuo andu a GSU nio matwaritwo kuria na mahotete ku receive makiria mishinga magana meri iria icoketio ni andu voluntary imwe ni ya high level itari yoneka na riu ni icoketio ko ndenda kuga uhoro wa security na ningi kuhitukira Dr. William Samoei Ruto president witu tutire twagia na idadi riega muno ria NPR ta ihinda riri ndaikeno tuli na makiria magana 500 maria magitira andu aitu na ndenda gukwira security ya Laikipia iroka gutwika njegega ndaikeno ni tondu NPR Laikipia county bwana Muchoki no korotoi tuli na landmass ya kilomita 995 km squared kwa ni area nene muno kuri kundu kuiguta satoretwo na kwa ni kuri gorges nyingi kuri mitaro mingi muno na kwa leo na twareherwo borithi cingi itihota kumenya kuria mikoro ikoragwo no NPR makoretwo magituteithia na njira nene muno na angikorwo kuri kindu itina rinene muno ria mwena wa security ni tondu wa kugia na NPR makiria magana 500 maria ru ndaikeno tuhetwo na nio maratuteithiriria muno mwena-ini wa security tondu ni moe kona ciothe iria mikoro ikoragwo ni moe no ya turehagirwo ona hindire wanaigua ati ni kuragwo borithi ni iria ikoretwo irehetwo kuma na nje ikareho guku no tondu matiwe hideouts na kuria mikoro hithaga na kuo matwika akumirirwo na magakorwo makiuragwo no aitu tuli sawa na koguo security ya gwitu no juge kwa hinda riri ni ukite wegega na turahoka ati ugu kurathi operation igithii na mbere security ya Laikipia otore twerirwo ni Dr. William Samoei Ruto president witu mari na deputy wake Rigathi wa Gachagua ati twathura Kenya kwanza andu a Laikipia county ni magakoma na ni makaria na ni makanywa na ni magaikara mena thayo na gikeno Mheshimiwa county ya Laikipia ri conservancy kana nyanjara itiganite makiria ya 28 conservancy ici wambere ni ugututariria ni marehaga igoti kuri county wakeri amo ni makoragwo na maabitha mena matharaita maritu kana manene gukira maabitha a ugitiri uhoro ucio ukoretwo kirubwanite no horo wigie ugitiri tondu rimwe nyamu iria iruma thiini wa conservancy ici ni ciumaga igatharikira kana ikaigira thiini wa migunda ya andu undu ucio kahatiriria arimi aria makoretwo makirima irio itiganite thiini wa county ya Laikipia reke njuge ni tuli togwauga uhoro wa conservancies 28 ondo ni uri maumirira maguo Laikipia county nyambe ngwire wega ni tondu wa gendia na magikome guku tuliganitie na county mugwanja tuli na county itago Meru haha tuli na county itago Nyeri haha tuli na county itago Nyandarua na Naikuru na Baringo na Samburu na Isiolo na kuria kuingi gwitu about 80% hari igana 80 gukoragwo kuri kundu twitaga na githungu semi arid and arid lands na nikuo conservancies nyingi ikoragwo twina conservancies iria kwanza tungiuga cia both private and the public 28 no tuge kwa hinda riri ni fee iria marihaga ndaikeno ta mwaka ucio rathirire twahotete gukorwo tukireceive milioni 28 iria turonete ta iri revenue iria makoretwo makiriha ndio ni kuga atia ati hari kemwe mararihaga ciringi ndakorire hindi ndari governor wa 2013 nginya 2017 ndakorire marihaga ciringi mwana thumuni harika gukomborithio na koguo tugitindikana tukikinyia ciringi 15 riu rita riri twagikora ndakihera 2017 magitindikana magikinyia ciringi 20 harika riu harwira twinayo na ndira gucokeria bunge itu ngatho ni tondu ningi ni twatwarire ciringi 60 ciringi 60 shillings hari eka na no twa kigeria kwaraniria na nigetha tukione ati
ona ithuĩ mũgũnda ũrĩa maikarĩire mũnene mũno ona ithuĩ nĩ ũrarehera county matokeo kana nĩ ũrarehera county mbeca no thĩna ũrĩa ũrĩho mũnene na nĩho haha tũrĩ na debate tũkoretwo tũkĩnyita tatongoria gũthiĩ gũikara na president witũ Dr. William Samoei Ruto tondũ president nĩ erĩgĩte gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Taita Taveta na agathiĩ kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Kajiado na Amboseli na nĩ andikĩrĩire atĩ in all the national parks 50% kana 50% ya faida ya national parks na game reserves marionaga makagayana na ikari a matura macio kwa makagayana na the county government while in Laikipia ithuĩ no tukorwo tutarĩ na setup ya national government kana tutarĩ na national game reserve no ithuĩ tũrĩ na conservancies iria cikarĩire moko-inĩ ma andũ koguo ithuĩ ta county nĩ twenda kwarĩrĩria na nĩgetha tuone nĩ atĩa ithuĩ ta Laikipia county tondũ Laikipia county nĩ ithuĩ tũkorwo na nyamũ kana nyamũ cia gĩthaka makĩria ya we are the second highest in this country koguo nĩ ithuĩ twĩna nyamũ iria nyingĩ mũno irĩ nja ya kũrĩa tũngiuga national park kana game reserve no maumĩrĩra ma kĩrĩa tuonaga kuma harĩ nyamũ icio ikorwo irĩ nyingĩ tũtihotaga kuona tũtirĩ na faida teo na kwa kũrĩ na mĩario ĩranĩrio gatagatĩ-inĩ ga atongoria Laikipia na the president witũ hamwe na waziri wa wildlife na nĩgetha tuone Laikipia county nao nĩra compensate kana nĩragĩa na faida o ta county iria ingĩ na nĩgetha na ithuĩ nyamũ ici tũigaga nikorwo iri cia faida no ngwenda gũkũmenyithia mũcoki hamwe na ikari ya Laikipia nĩ atĩ Laikipia county nĩ tondũ ũtongoria mwega ũrĩa ngoretwo ndongoretie wa kũrehe county leaders hamwe matararũa marorete focus ĩmwe ya ũtungata andũ a Laikipia nĩ tũhotete kũrehe president witũ Dr. William Samoei Ruto maita matatũ Laikipia county rita rĩa mbere okire mweri 8 January 2023 ona atakinyitie mwaka ũmwe wa thani-inĩ agĩũka gũcokeria Laikipia na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mĩario ya human wildlife conflict yarĩrĩirio na kĩheana directive atĩ conservancies ciothe iria iriganĩtie na andũ thirikari tuwe gwĩkĩra rũgiri no nĩ conservancies icio ciagĩrĩire nĩ gwĩkĩra rũgiri ruothe na nĩgetha maikare na nyamũ ciao na nĩguo mũnene augire maikare na nyamũ ciao nĩ tũgũkorwo tũgĩũka hau gatagatĩ ka ũrĩa andũ na nyamũ makoragwo magĩikarania nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ arĩa ene conservancies ici gũkorwo makĩrĩha harĩ ĩka kuma ciringi ĩmwe wauga kinyĩte ciringi 20 rĩu tũra negotiate 60 harĩ ĩka mũtaratara ũcio kana mĩeri ĩyo kana watho ũcio wa kuma harĩa ciringi ĩmwe nĩgetha tũthiĩ harĩ ciringi 60 ũhoro ũcio ũtabanagio na njĩra ĩtariĩ atĩa nĩ tũkoretwo tũrĩ na cikaro cia gũkorwo wa mbere katiba itũ ĩtwĩtĩkĩtie gwĩka kĩndũ gĩtagwo public participation na hĩndĩ ĩrĩa tweka public participation onao nĩ tũmahusishaga na ithuĩ twahĩtũkia ta executive na assembly ĩgeka public participation na nĩho hakoretwo na ngucanio ĩyo in a way atĩ harĩa maraugĩte no makinyie nĩ ciringi 35 no nayo bunge itũ no tongoria ũrĩa ũkoretwo bunge itũ ya assembly makauga nĩ ciringi 60 kwa nĩ gũkoretwo na cikaro ici cia kwaranĩria nĩ tondũ wa mbere nĩ tugaga reke ithuothe tondũ tũraikaria Laikipia reke tũiguithanĩrie nĩ tondũ wa wagĩrĩru wa andũ a Laikipia na koguo nĩ tuge ũhoro wa public participation ĩrĩa nao makoretwo makĩhuzika nao magakinegotiate mwena wao na ithuĩ twakinegotiate mwena witũ koguo nĩkĩo tũkinyĩte harĩ ciringi 60 ĩrĩa bado ona mwena-inĩ wao matirĩ maretĩkanĩria wega mũno no na ithuĩ no tũkĩrũmĩte kĩni ta assembly nĩ marũmĩte kĩni magakiuga ikorwo irĩ ciringi 60 no kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa mararĩha nĩ ciringi 35 harĩ ĩka no tũrakiuga no marĩgĩkinya handũ makĩrute ciringi 60 ciringi 30 harĩ ĩka ndĩrenda tũkorwo tũkĩnengereria MCA ũrĩa twĩnake gũkũ nĩ MCA kana mũheshimiwa wa wodi ya Umande gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia akorwo agĩtũhe maoni make igũrũ rĩa ndeto ĩyo ũkiuga kana nawe ta mbunge nayo ĩna itemi rĩa gũkorwo ĩkĩnyita harĩ mũtaratara ũcio wa kũmenya arĩa mena conservancy icio 28 gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia magerire gũcokeria kaunti kĩgĩna kĩigana atĩ mũtaratara ũcio ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti Omani ati mucoki na ikaria Laikipia nĩ wega mamenye ũhoro ũcio nĩtũrĩkĩtie nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ciringi 60 harĩ ĩka na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria parking thĩinĩ wa Laikipia rĩ na nĩ ikinya makinya merĩ kwa matatũ rĩ mũndũ arĩhaga mũthenya ũmwe ciringi 50 mũndũ ũrarega kũrĩha ĩka ciringi 60 rĩ harĩ mwaka mũgima rĩ ndũra mũndũ ũcio nĩ kũnana ĩka ng'ima ciringi 60 ũcio nĩ mũndũ mũnanu na hau nĩho tũrĩ na ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩigua
na nginya kũngĩhotekeka ona nĩ magĩrĩire gũthiathia nginya igũrũ nĩgetha na ithuĩ tũgĩteithĩke ta aikari a Laikipia na nĩgetha tũkĩhote gũkĩka maendeleo thĩinĩ wa Laikipia itũ. Asante sana, thengi muno mheshimiwa. Ndiona he mundu ungi wote guoko hau thutha waku, tumunegererie kamero nake tuigue mawoni make. Thank you muno. Njĩtagwo Susan Wangari wa Kamero, ndĩ haha ngĩ represent NCCK. Ngwenda kũria kĩũria kĩmwe ũhoro wĩgiĩ tourism, tondũ ithuĩ andũ arĩa aingĩ me haha nĩ andũ a kuma Laikipia East. Na Laikipia East tũngĩrora ndĩrĩ maũndũ marĩa twĩtaga ma economy maingĩ, tondũ ithuĩ harĩa tũrĩ nĩ ta ũhoro wĩgiĩ tourism. Nĩ ngwenda kũmenya ageni, tondũ kũronania ageni arĩa othe mokaga Kenya gũtirĩ ũtakinyangithagia magũrũ make thĩinĩ wa Laikipia, nĩ atĩa tũgunĩkaga na ũhoro wao na mbeca iria marehaga thĩinĩ wa Laikipia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda mũcoki ũnjĩtĩkĩrie, onokorwo ageni aitũ matinoka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũrenda gũtũma ndũmĩrĩri atĩ finance bill ĩrĩa ĩrĩ kuo matikamĩhĩtũkie ũguo ĩhana, no nginya mamĩke amendment. Asante sana. Thengi mũno, reke tũthikĩrĩrie ciũria cigana nĩgetha tũrie governor ciũria icio irĩ hamwe. Mũndũ ũngĩ kwenda kũheana ndikani kĩũria kana mawoni. Good evening. Good evening. Ndega. Itagwo Ndung'u Iraji kuma Thigithu Ward na haha njikirite ngobia igiri. Njikirite ngobia ĩmwe ndĩ mũikari wa Laikipia na ĩrĩa ĩngĩ ndĩ represent Laikipia Conservancies Association. Ndaigua governor witũ nĩ yaria mũno ũhoro wĩgiĩ Laikipia na contribution ya Laikipia Conservancy ũhoro wĩgiĩ taxes. No nĩ ingĩenda ona governor ũkiuga contribution ya mwena wa taxes o icio million 20 also ugia conservancies ici thĩinĩ wa Laikipia rĩ cira contribute economically kĩ thĩinĩ wa Laikipia, tondũ as far I know kũringana na ũrĩa njũĩ thĩinĩ wa Laikipia conservancies icio the 28 so far we have 28 members, they contribute up to 7 billion in terms of income in this Laikipia county. These conservancies, they employ more than even the county government, 6,000 employees in this county. So when we are talking about tukiaria ũhoro wa Laikipia Conservancy, contribution ya Laikipia Conservancy, nitwarie contribution yao in taxes na turore maundu maria irarehe thĩinĩ wake izo ziriarehe thĩinĩ wa county. The other thing mheshimiwa governor ingĩenda kũria nĩ atĩrĩ, nĩ wauga ũhoro wa Amboseli, Masai Mara na kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa Laikipia rĩ, wewe uga nyingĩ nĩ private conservancies. County government ya Laikipia ĩreka atĩa ũhoro wa revive Kilimon, because as well as we know Kilimon one of the national reserve that county government work na national government nigetha hote ko improve tourism activities in Laikipia, nigetha hote ko generate income ĩrĩa generate nĩ Masai Mara, Amboseli na Tsavo. So icio ingĩenda kũria kĩrĩa kĩngĩ ngenda kũria governor kĩamũthia hĩndĩ ĩrĩa president yerego gũkarĩ muruti rĩ nĩ agwetie ũhoro wa Kilimon na ugituika kule squatters mwena ũmwe nĩ gwĩtuo reserve kwĩ mwena ũmwe kũgaĩrwo squatters, no nyende ũtũthererie andũ acio makũheba kwallocatewo as squatters ucio kũgaĩrwo kũrĩ makuma mwena wa Samburu na kũrĩ makuma mwena wa Laikipia. No nyende ũtũthererie hau ũguo tondũ ĩyo debate ĩho na no ũngĩtũthereria hau no hakohega. Asante sana. Asante, thank you mũno. Mũndũ ũngĩ ũmwe acokanĩrie ciũria icio irĩ inya. No ina kamera ha negera ucio ina white. Thank you mucoki na inoro hamaritwa njitagwo Muiru ka Muiru wa Nanyuki. On that note ni kindu kiria ngoda kuria muno ni bara iria tukoretwo tugithiira ri teno ya kuma ha Nanyuki guthiirwo Muruti guthie Nyahururu ni tukoretwo tukirwo muno siasa kuma rira twiũĩ ithuĩ ikoretwo igika siasa na ni twiragwo ni guthondeku. Riu ngoda kuria governor atiriri tondu we ni akoretwo hotamu iyo ya mbere neno iho atuteithie na atwacwire tondu barabara ĩyo nyitithanĩtie Laikipia yothe na counties icio auga. Riu ngwendaga tuthererie atiriri ona tugika maundu mau mothe tondu niturimite mburi guku ri niturimite waru ri niturimite indo nyingĩ ri na nicio tumiragia nacio ri ta riu andu a Faith ni nyumite Laikipia West hari handu hetagwo Faith. Andu acio barabara icio mageragia kwĩacecera ta riu ya kuma hau kuma Faith guthie gwa Kũng'ũ harĩa Ramiĩrĩ ndigerekaga no wethire Gatuthi. Riu hau niho ngwenda atwire na muno muno eno etunyitithanĩtie ri West
north na east ino ya Rumuruti atutaririe tu kindly. Thengiũ mũno tũkorwo tũgĩcokereria na ciũria iria aidũ marĩ nacio kũrĩ gavana tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ gũkũ studio. No twamba tũikĩria tũkũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria marĩa tũkũrehera na njĩra ndikĩru wona ciĩhanda thaa ithatũ tũcokereria. Mareto kuhaririirie kiriribe thaa ithatu. It would be very interesting for Kenyans to know how much it would have cost, right, to fly the president by KQ from Jomo Kenyatta to New York or even indeed to Washington. President Ruto utetera thabari yake bũrũri-inĩ wa USA mwaho wa atongoria a Azimio makimenereria. Kana kwa hivi nikasikia nipigwe risasi nimeanguka chini. Kwa nikazimwa sikiona hata venye alienda. Mtoto akaanguka chini. Akaniambia mama mimi nakufa. Tafadhali itapikiwa nipeleke hospitali. Family nya Naikuru gukinyira kihoto thutha wa imwana inya kurathwo ni maafitha a KWS. Na turi na ripoti ya mwanya egie wega na oru wa nenda cia ũkinyanĩria. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited ne tugwiciritie o ringi tigirira kimera giki wina magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron ne njagirithie makiria kunina kaima na kigunyo kia ngũnga kana fall armyworm mbembe-ini kuma matumbi o nginya kigunyo kio kiene gikigima. Huthira Emaron wona dariri cia ngũnga mugunda-ini na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twari kugerera namba ici. Emaron dawa namba ĩmwe ya kuhurana na kigunyo kia ngũnga nikio fall armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitarĩ, handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. New Downy Perfume Collection. Sometimes I need a scent to keep me calm amongst the chaos, or a light fragrance that keeps me fresh in the heat, or a perfume that feels elegant all day and into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh, and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Your dreams have come true. Try it for only 20 shillings. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress. Ones that hold the key to equality. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Ni ithaa tiri ingikwira ni njui ona ni uherete go kimwe kia Ngai gikirite mithenya te watulite ku na no eke undu na ndimuone ukite gu
Jukiwa General Agencies Limited ni aramatio tonga mega tuna uigiririki munene bururi-ini. Oho ni makuheaga maita matano ma rent ya nyumba ciaku ta advance magakurengaga o kahora kahora. Tuhurire thimu 0743 227 881. Mirongo tatu nemwe niyo namba ya county ya Laikipia. Tuli thini wa tauni ya Nanyuki. Kule tuli na dereti gatagati ka governor wa county no Mheshimiwa Joshua Irungu na aikari ya county itiganite. County ya Laikipia iri na ishigo ithatu cia ubuga. Laikipia irathiro, ya ithwiro na ya rugongo. Hari ciuria ikuragio nira tuhe governor mweke wa gucokia ciuria icio mbere ya tuthite na mbere na ciuria iria irorio giikaro-ini giki. Karibu sana Mheshimiwa Governor, kiuria kia mbere twanjiririe no horo igi ugendi. Thank you bwana Muchoki na thank you tondu wa Laikipia County. Na no nguhoe bwana Muchoki tokorwo no tugiage na director no o thutha wa mweri umwe o thutha wa mweri umwe goka guku nigetha tukaikara tukianagiria na nigetha toria Biblia yugaga ni ati andu akwa moraga kana makatuika akwaga ni kwa kumenya na nigetha hindi twina forum ta ici although na ithuĩ ta Laikipia County na utongoria twina guo hamwe na assembly ni tugire ni tuguthie kuria macinani nigetha ciuria cia muthemba toyo na iria ingi tugakorwo turahota kwaraniria na andu itu through the World Leaders Forum. No kwa hinda riri no nyende kwamba kuga uhoro wa ugendi ni ati ugendi otoguo mwaria umwe auga na uria ithuĩ tukoretwo tukirihia ni ati ugendi gwiku Laikipia County tiga gukorwo land rates ati ni turehagwo mbeca icio ndauga ni kuri na faida ingi igikoragwo kuo tondu tukiri na andu aitu makorwo tumandikitwo kuo na ni tui mari okuria conservancies no andu aitu makoretwo mekuo ni tui conservancies okuo gatagati-ini kau ni makorwo na ni manyitagirira andu aitu hindi ria kwagikorwo kuri na uritu riho na makiria-ini mwena-ini wa irio hindi ria kwarihiwa ni gukorwo na food relief na ningi oho no gukorwo na scholarship na bursaries no magiteithagiriria particularly mwena wa rogo rwitu rwa Laikipia North kwa kuri na faida nyingi ikoretwo kuo na ningi undu uria ukoragwo mwena-ini wa ugendi kiria ingiwa Laikipia County tateithikite muno ni tondu ithuĩ tutire njira ona imwe haria agendi moka magituika ni marariha Laikipia County handu ona hamwe na kwa kaingi ni ria tukuona agendi aitu makauma kuria makauma Ruraya mathi Jomo Kenyatta magathi Wilson matakuhitukira barabara citu kwoguo makafly in na kwoguo hari faida iho na no turanda gukiania na andu aitu a conservancies hamwe na tourism board tuone ni ha tungikorwo na ithuĩ ta county na ikari a guku ni marateithika turatukorwo na migiko tugithie national park gukorwo kwina fee ingihota kurogotwo ni county nigetha igatuika ya guteithiriria mwena-ini wa ucio wa ugendi na kwoguo hari mibango irathi na mbere no njuge makiria yo uguo na ithuĩ ta county na assembly itu ni turariria uhoro wa Kilimon iria ikoretwo iri ka 45 na nemwe iria itengetwo iria Laikipia County Game Reserve iria igituma tuguciririe agendi na makoma makimanejwo ni Laikipia County neo ingimanejwo na njira njega ni kurehera county no mbeca nyingi muno iria ta county to struggle na mwena-ini wa ukorwo ati mbeca yetu anegirwo kuma national government it is just a small fraction na kwoguo iyo ni twariririe na president hindi redigite na atongoria Laikipia tugithi kuri munene wa bururi na samoni andu aria othe magiriire na kwoguo twi mibango-ini already ni tuiguthaniire ni tondu kuri na andu 872 aria makoretwo mari squatter mugunda ucio kwa miaka mingi muno na kwoguo ni twakinyira handu turaniria county government irute eka 4,000 ni tondu wa gucetwa andu acio nao ruhonge ruria turiganitie nao mena eka 44,000 nao metikire kuruta eka 10,000 na nigetha ciothe 14,000 ihe othe squatters acio mari kuo na no nyende gu clarify haha ati andu aria maroka kuheo eka 14,000 ti aikari a Samburu ni aikari a Laikipia ni tondu mugunda ucio ri Laikipia wothe
na mugunda uri urarengwo eka 4 mweno na eka 1000 mweno na eka 10,000 mweno irarengwo thiini wa Laikipia na kwoguo ni kuri na nikio process ira take long na nigukorwo ngithie kuo mweri 3 gukirarify wega kuri aikari amatura macio ati mugunda uyu 14,000 ici cia tengo inya kuma kuri county government na 10 kuma kuri National Youth Service mugunda ucio uraheo squatters aria makoretwo maikaire mugunda-ini ucio ni tondu watho ni witikiritie andu acio tutiage ni kumaingatanja ni magi ni kugairwo gicunji na nigetha mugunda uyu wothe gutigwo eka 37,000 county government na partners na nigetha tuthondeke utuike a game reserve kuria ugendi tukota kwa enhance ugendi twandike andu aitu no chokoro ukirehe revenue katika Laikipia county kwoguo ucio mwena-ini wa ugendi na no njuge ugendi no turarania na conservancies tuone gatagati kau ona ukono mandikite andu aitu gatagati-ini ga ukono maraka mathukuru kuri the adjacent communities gatagati-ini ga ukono maheana scholarship na maundu mara mangi no twende twaranirie tuone atiriri gatagati-ini ga ugendi ri the bed nights imwe no tuheo kareti kariho kuma the bed nights nigetha ona Laikipia county eigwe na ono irateithika muno na nigetha mbeca icio cioka tuhote kuhingura network cia mabarabara macio ona gwika maundu mara mangi thirikari yagi ni gukorwo igikira aikari amatura macio na njira nene muno koguo macio ni mĩario irathi na mbere eka icio 14 mheshimiwa wakorwo ugitariria mutatara wa ugayania wacio ukinyete hihi no nyende kuga ni ndiracokaniriirie kuma directive president ya heana tondu yahenire mieri na tuko turikitie maundu macio ni ndarehire surveyors akwa othe muthenya umwe tukiaririria horo cio wa map na maundu mara mangi na kwoguo process ni irambiriria na kwoguo ni turathi kindu gitagwo public participation kuiguithania na andu acio na nikio mweri 3 wa gatandatu tuguko ithuothe leadership yakwa na andu aikaria kuria na atongoria Laikipia North tuguko twi mucemanio na nigetha tuiguithanie maundu mothe ma mibango yothe na makiria uria turenda gwika ni ati andu aya magairwo handu hamwe kuria kungu matigo makireithia na makareithia na kurima no makorwo mari na area mwera tukumatwarira thitima tukumakira all the social amenities uduma nao magukorwo makiigua ni maraheo services ni thirikari kungu gutigwo makireithia na makirima na kuo iyo niyo mieri iria twathi kwaririria nao na nigetha twambiririe process ya kugaya na kwambiriria ku develop mwena witu. Asante sana thengi muno mheshimiwa hari mundu ngiworia horo wa barabara na gweta barabara ya kuma na Nyuki guthie Rumuruti nginya mwena wa Nyahururu nauga bara ya kuma kuria haria gwa Fethi nginya gwa Kungu ndirahetukika ni thuku muno na kiuria gike ni kinyitanite na kana ni kihanaine kia mundu gwitwo Paul Kifisho ni ndagitari aruga no guku thiini wa county ya Laikipia aruga barabara ya kuma kwao guthie Meru gutwikania ginya Nanyukie arugo nayo ndikoretwo ri njego uguo bana mucoki he kanya gaka na ni wega kiuria kiu kirorio gicokeria thirikari ya Dr. William Samoei Ruto gatho gukorwo president ni okite guku maita matatu kwa miaka eno iri mundu gwitwo deputy president ni okite guku maita matandatu kwa miaka eno iri ni tuonete presence ya thirikari no kira tutarona muno ni maumirira manene muno ma uhoro ucio na ni jamia nitwaraniria ni tondu barabara itu ya kuma Nanyuki guthie Rumuruti ikoretwo uri undu munene muno miaka mingi muno na ni hurite siasa nyingi kuma o hindi ya mutigaire GG Kariuki ati ni gwikirwo rami wa mbere nyambe clarify kuri we mucoki ati barabara yo ni ya Kenya na thiini wa bururi wa Kenya barabara ya Kenya no itari itoikaine uko ina rami na ni ya Rumuruti guthie Nanyuki noyo Kenya yothe ungithi handu barabara ile bitwo igatwika ni Kenya no ya Laikipia ya kuma Rumuruti nginya Nanyuki itairami na kwa ni undu umwe turageria guteithania na abunge aito tondu nio makiri national government na maundu maingi magagirwo ku ma barabara ta icio ya Kenya ya Kela ya Kura maundu macio makoretwo muno na abunge aito na ni turagiteithanirie tuone ati ona one yako President Dr. William Samoei Ruto riri ari guku January 8 2023 na hindi erigite ni ekomiti ya kauga barabara iyo tumuhe ihinda ni gukwo igithondekwo tondu cikoro iri kilomita 80 no ni turakinyite tugakimuha tugakiuga atiriri ati ona ingikirema muno ri no tuhitukire no ya guthira kuria Gobet haria kona baya itwikanirie ithie kuria checkpoint icoke ikuruke ogwe ithie hingure andu a Fethi ithie kumira gwa Kungu iyo ni shota
na ninge nä raithi gå kä re gwaka ä no nene no twamuheire option ĩyo bata nĩ atĩrĩrĩ andũ a Laikipia East andũ a Nanyuki nĩ makũhota kũnyitithania na kũrĩa county headquarter ya Laikipia ĩrathire kũrĩa Rumuruti na koguo Kisungumukuti saa hii ni ya kwamba barabara itũ ya kuma Rumuruti nginya Nanyuki ona ndĩrathiĩ ka ndagĩka ĩno kuona no tũhoe president witũ na bunge aitũ tondũ nĩtũmagĩtũthikĩrĩria harĩa marĩ atĩ tokorwo no matindĩke na maririkanie president witũ ũrĩa na ngoro njega ya gũtũthondekera bara ĩyo ona tokorwo no twambe tũthondekerwo ĩnyitĩrĩrwo na njĩra njega ĩtuĩke motarabo tũgakinya gwĩkĩrwo rami ĩtuĩke atĩ no ĩtuĩke ya kũgereka all weathers ona kwaura atĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ andũ aitũ nĩ kilomita 80 kuma haha gũthiĩ Rumuruti nĩ ndagĩka 40 ĩngĩkorwo barabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana, thengi mũno mheshimiwa ũcio nĩ governor wa kaunti ya Laikipia. Tũrathiĩ na mbere na kũũria ciũria mũno ũyũ mũingĩ wa icigo itiganĩte cia kaunti ya Laikipia ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ makĩũria ciũria igũrũ rĩa moritũ na maũndũ marĩa marahĩtũkĩra matũũra-inĩ no tiga governor thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũnini wa governor oĩkaine ta Ruben Kamuri ndĩrenda nake tũmũhe mweke na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ tũkĩingĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mũgomo ũrĩa ũrakoretwo kuo wa mandagĩtarĩ na maabitha matiganĩte a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩmwe marathiĩ na mbere na mũgomo wao ũndũ ũcio nĩ ũrahutirie kaunti nyingĩ mũno ndĩrenda mheshimiwa mũnini wa governor ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũndũ ũcio ũrahutirie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na njĩra ĩtariĩ atĩa wa mbere wa kerĩ kaunti ĩthomete atĩa kumana na uhaguku ũrĩa ũrarĩ kuwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kumana na mũgomo ũrĩa ũkoretwo kuwa mandagĩtarĩ. Thengio mũno bwana Muchoki na aikari othe a Laikipia na njokeria ngatho mũno governor witũ wa Laikipia county ni ha marĩtwo ũguo mwaigua nĩ Ruben Kamuri na njokie ngatho mũno ũguo hau wagwetwo ũhoro wa health. Ũgima wa mwĩrĩ is a devolved function nĩ kuga ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa twathondeka constitution nĩ kaũndũ karĩa twaugire atĩ gaka nĩko tũngĩenda goke macinani biũ ngĩrora ũcio wa mũgomo ũcio ũrarĩ ho ũrakinyĩtio thikũ ta 50 or 60 nĩ ũratũ affectete mũno in terms of service delivery wakoraga andũ nĩ marenda gũkorwo makirigitwo no makorwo atĩ gũtirĩ handũ mangĩona ũrigitani ũcio no niĩ Laikipia county ngacokeria governor witũ Joshua Kahora Irungu nĩ mikakati ĩrĩa twakoretwo twĩkĩrĩte twakorwo tukiona atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ makorwo makĩaffect ũhoro wa mandagĩtarĩ maũndũ ma interns maũndũ ũhoro wa CBA yarĩ ho ya 2007 maũndũ macio mothe ithuĩ na governor witũ Joshua Kahora Irungu nĩ akoretwo ona atĩrĩrĩ nĩ atĩa ningĩka nĩ atĩa ũguo tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kũrigita andũ itũ ũrĩa kwagĩrĩire so nĩ atĩa governor akoretwo eka nĩ aikarĩte thĩ agaikara thĩ na mandagĩtarĩ mothe akona atĩ mĩcara yao na nĩ ĩrĩkũ promotion ibatairio gũkorwo igĩthiĩ atĩ gũkĩgĩa na memorandum njega biũ promotion citũ ũrĩa tũgũciĩka tũgĩciface wega atĩ tũkwenda budget igana atĩa tũkĩona budget ya tũrenda be able icio nĩcio mbia tũkũbatara na promotion citũ ciothe ndũgakorwo tũcibangĩte wega tũgĩcoka tũkiona maũndũ mangĩ magiaga ndagĩtarĩ mũno nĩ ũhoro wa internship na ũhoro wa training na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ marenda kũgakorwo makĩ-advance ũhoro wa gĩthomo governor agĩkorwo ekĩte wega biũ tukiumana a face structured method atĩ inyuĩ mwĩ ndagĩtarĩ igũrũ kũrĩa mekĩte orthopedic arĩa angĩ gynecology andũ acio othe tukimamapu wega biũ nĩ aigana makũhota gũka mwaka ũyũ nĩ arĩkũ angĩ mwaka ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo atĩ ta thaa ici kũrĩ ũrĩa me training na kũrĩ angĩ metereire na gũkorwo structure ĩyo nĩ njega macio nĩ maũndũ marĩa makorwo makĩgia mandagĩtarĩ mũno na ũhoro wa welfare yao ithuĩ Laikipia county I want to assure you ithuĩ mũkiuga mũgomo warĩ kuo nĩ twamenyaga mũgomo ũrĩ kuo no ithuĩ tondũ Laikipia county maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩarĩrĩrio governor nĩ akoretwo amekĩte very clear structures koguo ithuĩ twakorwo tukiuga atĩrĩ nĩ tũgũkĩrũgama tũnyitanĩre na acio marakĩgoma kũrĩa rũgongo no andũ aingĩ a Laikipia ũngĩmoria ũngĩgerire harĩa NTRH ũingĩre emergency unit nĩ wakorwo ũkĩrigitwo wathiĩ ũhoro wa nginya ward nĩ wakorwo ũkĩrigitwo na to haha nginya ũhoro wa kũrĩa ũguo Nyahururu maũndũ mangĩ twakoretwo tukĩrora mũno andũ nĩ meũragia atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa nĩgetha thibitarĩ citũ cikorwo cikĩagĩrĩra mũno nĩ wakinyaga handũ gakoragwo atĩ nginya ũhoro wa renal unit care atĩ no thire kũndũ kũraihu mũno
macio nĩ maũndũ marĩa maragiaga ndagĩtarĩ mũno. So from Laikipia County point of view, ithuĩ nĩ twakoretwo tũhotete gũkorwo tũkĩaddress maũndũ macio. Nĩkĩo mũgomo witũ gũkũ ndũnakorwo wĩ extreme, kararĩ karĩa moderate. Thank you mũno mheshimiwa, asante sana. Thengio mũno tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, no ithaa nĩ rĩthiĩ twatige ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro ma thaa ithatũ. Ti kũrĩkia tũrarĩkia kĩrĩrĩ, tũkomba tũcoke mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio twamũkĩre mohoro maigana ũna, twacokereria mũkĩro ũyũ ũngĩ tũrorie ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka aikari a kaunti-inĩ ya Laikipia na nyamũ cia gĩthaka conservancies thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ makĩria ya 28. Oni hakoretwo na mbara ĩkoretwo kuo kwa ihinda inene gatagatĩ ka nyamũ ici cia gĩthaka na mũingĩ kana raia. Megũikarania atĩa? Twacokereria tũkũrikĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno. Kwa ihinda rĩrĩ twamba tũikĩrie twamũkĩre mohoro tũcokererie na kĩrĩrĩmbĩ.